Nĩndĩraiguire Reverend MAINA wa OTC akĩaria. Na as at now, I love listening to that man. I really love listening to that man. Nĩndĩraiguire akĩaria ũhoro wa of course politics. Nĩakoragwo na ũrathi mwĩngĩ mũno wa siasa. Sijui kama nĩ ũrathi kana nĩ analysis. Either way, whatever he says comes to pass. Ndĩrakorwo ngĩmũigua interview-inĩ kũrĩa Kikuyu Star TV, Castro Media, hizo channels zote. Na I was so much interested in this part area augire ati maandamano nimegũthira. It will come to a time when gũkorwo na maandamano mathire. But that will be the beginning of a very big show ya disconnect ya wanasiasa. Na njoke ngwire maandamano maya urona nona marĩkia gũthira. Maandamano maya nĩ ũkuona bara cia atongoria icio ikwanjia. Raia ine nĩarũa nanga kũrĩ andũ mararũĩrĩra andũ arĩa matirarũa magakua ũhoro ũcio ũgathira. Warĩkia gũthika ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũkariganĩra. Rĩu kĩrĩa twerekeire na tũtirathiĩ mũno nĩ bara ya atongoria nĩgũkorwo ĩ nene na nĩ mĩena yothe, mwena ũrĩa mwena ũyũ. Na maũndũ maya reke ngwĩre maya ũrona magĩkĩka, atongoria aitũ memenyerere mũno tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgathitanga nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na ndĩgwĩthika thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho maũndũ maya kũrĩ andũ magathitangwo namo na nĩ makona thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩrĩtwo nĩ andũ na mũcaya ũrĩa wĩna andũ. Koguo rĩ mũndũ no onete hithĩte mũno na mũndũ no onete na hinya mũno na wonete ũtaramenyekana. Ndikwenda kuga nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa opposition kana nĩ nakũ kana ũrĩa wothe kũrĩ, no nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩroka Ngai aimbũranie maũndũ maya na andũ nĩ makamaka mũno. Mwĩcirĩtie atĩ ũyũ arĩ mwega mũkore kũrĩ ũndũ oĩ, mwĩcirĩtie mwena ũrĩa nĩ kwega ũkore kũrĩ ũndũ moĩ. Koguo rĩ kamera ya kĩroho rĩ ya Ngai rĩ nĩ rekondete maũndũ maya mothe na ndaiguithĩka ũguo. Na Ngai etereire kũhorere tondũ maandamano maya nĩ ndaiguithĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mekũhorera. Na harĩa mekwamba kũhorera no gũgũcoka kũgĩa na mbara ya atongoria aitũ na nĩ mekwĩrana maũndũ we. Rĩu tũkwanjia kũgegeara, ti ũguo andũ maragegeara nĩ maandamano marĩa mekuo. Tũkwanjia kũgegeara kwaria haiya news-inĩ tondũ ũyũ nĩ oĩ maũndũ mau, tondũ ũyũ nĩwe watũmire maũndũ mau teterera wone na nĩ megũka. This means that maũndũ maya mothe mara happen thaa ici hena andũ me behind them na tũtiũĩ. Na according to Reverend MAINA wa OTC nĩ atĩ mũthenya ũmwe after maandamano mathira kana after Gen Z makorwo akũiguana na maybe kukuwe na certain agreement or whatever yenye itafanya Gen Z wangoje hadi 2027 ama whatever happens, worst case scenario ni Ruto atoke. If anything happens like that, the next thing ĩgũkorwo bara. Interesting. That is very much interesting and I can't wait to be alive at that time. Rĩrĩa tũkuona Raila Odinga kumbe nĩ arĩ involved na kaũndũ tũtoĩ, tũigue Rigathi Gachagua nĩ arĩ involved na kaũndũ tũtoĩ, tũigue Kalonzo Musyoka nĩ arĩ involved na kaũndũ tũtoĩ, nĩ arĩ involved, you know. Naweza taka sana kuona when all these wanasiasa wanavurugana because they will give us information which will be so much helpful to us. Hiyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Reverend MAINA wa OTC na maũndũ marĩa akoretwo akiuga recently from I think kwanzia mimi nimekuwa nikifuata videos zake like right now I've been dating back to around 2023 hapo hivyo, na maũndũ mothe marĩa akoretwo akiaria zote zinakujanga kupass. Just recently Moses Kuria nĩ araumire KK government, though tũtirĩ tũramenya kana nĩ ũhoro wa ũma kana nĩ kakara, but Reverend MAINA wa OTC nĩ ugĩte ũguo. So should we believe him on that? That will be so interesting. Ndio maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. You can comment down there and tell us what you think about this story. Ũngĩririkana rĩrĩa ndarĩ haha rĩ ndakwĩrire mauti Kenya rĩ weterere wone atongoria aitũ megũtũra marũaga
na nikio urona gutiri mutongoria utarahura uri ungi na gikura tuitiririo roho wa kumenana na guikirio matuhuhu koguo ukonaga wathi waria king'ang'a-ini ri maundu maria uraria meciria maku marakwira ni mega no warikia kwaria social media niwe kwiraga ni uhitirie ugakora urumitwo ukero ciugo njuru ni tondu turutiirwo magongona makurwa tukarutirwo magongona makumena muthamaki wothe mugikuyu deputy president utongoria witu na nikio urona turarwa ithui enyewe kwa enyewe tondu wa magongona maria twarutiirwo na nikio kinya riu ndurire iria ingi ni ciebangite ohoro wa 2027 mauti Kenya ndiriramenya ona no umuthi ukungigwa ni githurano ri no tungithura president tondu ni twaikeirio roho wakwa wa kwimenya tuture turwaga na koro andu mamenya igongona ni riri hinya andu metikira guthikiriria mugambo mundu aimaga gwake agathi Eldoret agathi gwetha mutungatiri uria aronire TV-ini akamurutira igongona tondu ni riri hinya mundu aimaga gwake muna ugathi Tanzania kwa muganga nigetha akurutire igongona tondu igongona ni riri hinya na igongona riri othe ririega kana riri uru ni riri hinya wario na ni ngauga atiriri o magongona maria mangikorwo makirutirwo ri na hari korwo na ithui twetikira kurugama ithenya-ini turute magongona makugarurania kigongona kiu kiugire atiriri tugutura tumenaga muthamaki witu mugikuyu tugutura tumenaga ithui enyewe na ruo no ngirora muna ni urona kinya tungatiri ithui enyewe kwa enyewe ni turarwa niki turaga gwiciria ni atia tungika rumena ruru ri ruma naku nigetha riri rumena ruru twamenya haria rumite ri na twamenya magongona maria mahanditwo ri twitane kamucemani tariu ngurie witikire uthikiririe mauti Kenya ri na ndurire ici ingi ri tikuga ndurire ici ingi iticemanagia na hau ndirakiuga ni njariirio hau ni ndiraria riu ta MAINA niguo hau tiroho niguo ndurire ici ingi ni icemanagia na atongoria ao ni mainaga nyimbo ciao ni mekaga maundu mao na no maciraga na makabangana na tutimenyaga macemanirie ri mabangire ku na mibango yao tutimenyaga no mauti Kenya one tacemanitie kuga tugacemania mweri wa 2 muthenya ucio ngatheti ikoragwo yandikite na ukamenyekana kinya matha kinya maundu mao mathiri twaikirio roho wa kwagaga kuiga thiri na nikio twagire kinya kuiga thiri ya muturire wa mauti Kenya tuturaga turwaga no kaimana njira oke ateithie andu aitu niki kiratuma mutongoria wothe athi mauti Kenya arenda kuga niwe kingpin ona arendetwo ni andu ugakora ni wameno uyu ungi agoka kaiganenie kingpin ucio ungi arokite ni kumuhenia aramuhenagia nie ndirenda gutwika riu ithuĩ tukirwa na guku ri ndurire ingi iria ingi no kwibanga irebanga ndurire iria ingi ni irona 2027 uria marenda gugaikara no ithuĩ na guku ri ni kurwa